Taũni-inĩ ya Kagio kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, ngari mũthemba wa taxi irio kĩharo-inĩ harĩa ikuagĩra, nao matereba matirĩ na wĩra wa kũruta kumana na wagi wa athii. Kũringana na David Kangangi ũrĩa nĩ ũmwe wa matereba aya, mwaka mũhĩtũku kwarĩ na namba nene ya athii kuma mĩena ya Nairobi na Mombasa na magĩthũkũma wega, no mwaka ũyũ kumana na ũrĩa maũndũ mahana, biacara yao ĩracoka thĩ. December ĩngĩ yarĩ njega mũno tondũ mathaa-inĩ ta maya andũ marĩ mathũkũmu mothe makagĩa indo, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ nginya ngari ona gũkũra ta rĩu icio ũraciona thĩ irũngamire o kĩroko itirĩ irakũrũka ona ndagĩka ona ĩmwe. Rĩu tũgegete kũgega nĩ tondũ gũtirĩ customer ona athii tũtiramona. Kenya mpya nĩ tuona ta rĩu kĩrĩa thiru nini Christmas ĩngĩ thiru Kenya mpya ciokaga gũita andũ gũkũ koguo kwarĩ na athii aingĩ. Athii mũrĩithi marĩa maingĩ biũ, no rĩu tũmakĩte mũno tondũ gũtirĩ athii ona magũkũ matirathiĩ, no twathi kũmori magatwĩra atĩrĩ nĩ economy ĩthũkĩte mũno. Julius Waweru ũrĩa ũkũrĩtwo sekta-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 10 augĩte ona kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ kũhutĩtie biacara yao na njĩra nene, kuona ona mbeca iria mararĩhwo irathiĩ maguta-inĩ. Wĩra ũyũ wa taxi nĩ ũthũkĩte mũno tondũ economy nĩ ĩthiire igũrũ mũno, maguta magĩire goro nginya andũ matirauma mauma gũkũ Nairobi kũrete andũ gũkũ icagi-inĩ, andũ marauga matũmĩrwo mbeca nĩgetha moke. Thirikari yagĩtwara mbeca kũnĩ tondũ magoti no tũrarĩha gũkũ maguta-inĩ na gũkũ wĩra nĩguo wagire andũ matĩ mbeca. Benjamin Mũrĩithi augĩte matirĩ na ũndũ wa gũkũngũĩra kuona matirĩ na mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa thigũkũ kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na kwaga mbeca. Nĩ mũritũ mũno wĩ thĩ mũno makĩria tondũ in fact na gũtirĩ mũndũ ambaro arathiĩ ona ngorogo nĩ ũrona bwana Mũrĩithi ngari ici ciothe iyaba gũtirĩ ngari ona ĩmwe thiĩte na nĩ twetereirwo mũciĩ nĩgetha tũtware thigũkũ na tũrarigwo tũgũthiĩ kũ, tũramenya nĩ atĩa tondũ rĩu kũringana na ũrĩa kũbana maũndũ mothe nĩ tũbinyĩrĩrĩkĩte kũbinyĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagio kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiari.